Na kuona bururi wa Kenya uri gatagati ka mukuru wa Ikweta mafuine ya thi njata na indo ingi iria ikoragwo iguru wa matu ni cionekaga wega ukihuthira mitambo ya kiriu na muno mweri-ini wa keri. Rũhonge rwa ũthuthuria wa indo ici bũrũri-inĩ nĩruo Space Kenya Agency nĩ manyitanĩire na athomi a mathomo ma science gũthomithia Kenya arĩa mendete gĩthomo kĩa ũgĩ wa njata. Rĩu season ĩno tondũ mweri wa ĩna gũtikorwo na matu maingĩ, gũgĩkorwo nĩ tũrahota kuona indo iria ciothe cikĩrĩ kũrĩa igũrũ. Mweri wa igũrũ today twĩna crescent harĩa kumĩrĩra nĩho tũkuonera, na irio ciothe mũragera kuona igũrũ tũgũciona ũmũthĩ. Kĩonete maũndũ maingĩ gũkũ ũguo ta kũringana na evolution ũrĩa tũthiĩte, akorwo nĩ thimũ iria twahũthĩraga tene tũcionete kũrĩa ũguo scar, ũguo nĩ kũndũ tũrarani history na njĩra nene, ciana nĩ irakorwo ci updated. Shooting star, when you see it going like this, it has a lot of air going, it goes down by force. Because it was shooting, now it has reached where this gravity, so it goes down fast. Kuona mweri wa keri kaingĩ igũrũ rĩtikoragwo rĩhumbĩrĩtwo nĩ matu, athomi aya nĩ macokanĩrie arutwo arĩa mendete gĩthomo gĩkĩ na kũmonia ĩmwe kwa ĩmwe maũndũ ma igũrũ wa matu. Nĩtuga gũgĩkorwo na maplanets metagwo Venus, rĩu tũkwendaga tũkere tũmone na tũthomithio na hamwe na ciana. Get that she can develop interest no more to my space. And the new cameras for today, they don't do this. These ones were invented long time ago, and I can say they are great. Neo tuko wa mwanya arutwo na aciari magithoma. Ona umuthi mas kirende da kuona guku ndona umuthi. Ona masine riere na thi umwe. Na ndũire nyendete gũka kuona na nĩ ndona indo ciothe. Matanya ma mathomo maya nĩ kũgĩa na kwandandũka kwa meciria nĩguo nao matuĩke athundũri a indo cingĩhũthĩka matukũ-inĩ megũka. Twĩcirie ũhoro wa rũciũ, mwana ageciria kana mũndũ agoka mũndũ mũnyinyi ageciria TV ĩrĩa yakorwo kuo mĩaka 20 yakwo ĩhana atĩa. Na twakĩmera atĩrĩrĩ, nĩkĩo me thukuru nĩgetha mathome indo icio marona tarĩ cio cigakorwo kuo hĩndĩ ĩyo rĩ, majia gwĩciria ũhoro wacio na makĩmenya atĩ nĩo magoka gũthondeka indo icio, ti andũ angĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Jesagwo Wainaina wa Kĩariĩ.